Roro ndero aheze. Oh yes. Rwita guhorera. Wonderful. Na to kuhorera ni kuhorera hari Jesu. Hari Jesu to ni horeru uri otoye kaine ne meciria ma mundu ukorabu. Yani. Oh yes. Wa Kameme kayuka muije muthenya wa Monday. Kigosho Monday JKA Tumesija. Kama kawaida na kama zaidi na sana JKA iko wima. How are you? Uralia na ithe wa waithira. You have the pleasure of talking to Baba Waithira. How can I help you? Kwera te ithe wa Waithira. Jagirite burithi kaga wira ni. Uri okuwa wega. No mawiko ma motha ni ndiraraha. Mututhori wa ithima wero-ini ri ni atucereire. Ri uraigu atia. Agatwararamiria mihaka wa tanja besu. Otasara gatuhe mwana ukuru-ini witu. Tutiri akuru guo i. No tutiri wa nyinyi. Ngai ni atugirire thana gatuhe mwana wa muiretu. Na tugako twina ngoro cihorerete muno na ngatho. Agocwo Jehova. Ainirwo hindi ciothe. Ni wa matha maingi. Na twiciragio meciria maria mari mega. Oh yes. Waithira kihana atia mena mamu wao. Parakionga. Muru wa nyina uyu arari place rere uyu urari munyitiriri wa ihinda. Hana Trump no aregeire giti-ini. Jona ari aratinda haho he nyina mwana akiongithio. No arabanga mirurungano hiethe. Tibokenu. No nduria mihori. Watho ni watho. Ni muhagure is immediate former last born. Tibokenu. No mukenu. But we are generally very excited. Karibu sana. Na tugakenera Ngai muno. Yathimo ta icio ri ni cia mwanya. And we are happy. Oh yes. Thengio kuri Jehova. Ndio. Na kairetu kau gakiongera makai meri. Amen. Gai kuria gakienagwo ni Ngai na ndu ona indo. Amen. Hallelujah. Oh yes. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ Kameme-inĩ. Mũrĩ o gũkũ? Okay. Nĩ mũtũirie mbia. Twage tũtũkie u. Okay. Nĩngwendaga kũmenya hau. Mbere njĩtagwo board chair Gathaiya Denis. Njĩtagwo ithe wa Waithira the second Ngoni WaThuita. I'm a triple father. Monday ya tariki 11 mweri wa Januari mwaka wa 2021. Oh yes. Na nĩtuoka kwĩgangara. Mathaa no marĩa matatũ nginya thaa 10. Nĩguo. Tũticenjetie ũndũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ nyamũkĩ no horo mbeca tũranjia na cigana. Ũmũthĩ nĩ Monday. Reke twambie na mbeca beriri. Mbeca mũndũ angĩthitũra. Yes. Tamba uge 150. 150. 160. 160. 170. 170. 180. 180. 190. 190. Magana meri. Meri maikumi. Kamurahambirie. Meri maikumi. Meri matwendi. 220,000. Ni hotoranji. Hau ni hotorambiririo. Tunengereria otani kumahonengereria. Oh yes. Namba no ile tuticenjetie. Pay bill number ni ya 84,84841. Oh yes. Account ugekira ritwa Kameme. Amount urekira shiringi 100. Oh yes. Made o muthi uramihingura na 220,000. Tukisonga. Ijo ni message igiri cia M-Pesa. Yes. Imwe ya 150. Nenge ya 70. Na ni mweri 11. Ungajikeirie ta icio ndekuria mataneti. Nesingia ina murirengo. 220,000. Mundu gitwa Gathemba hande araci ciumikagira. No rungi muna maundu ni meri. Acagure arenda guikara mwena uyu. Kana thi mwena uria ungi. To ndangigi uthithia nothe. It is true. You cannot have your cake and eat it. Ni ndio acagure wi mwena uriku. Oh yes. Riu maundu makijana namna that. Oh yes. Kama iko wima? Iko wima Tuko salama salmi. Asante sana. Ndira brief go muno ni the assistant section Jadi Wairia. It's very effective. Ni araheaga morning briefings all muthenya. It's very effective. We made the right choice. Oh yes. Reure. Heke tugetagwo lift. Na thiko ici lift itiko monitor tene. Lift. Yes. Oh mundu agukora barabara-ini ugithii uko na njira. Akio no ni sawa Israeli ndamumenya. Ndio. Tonya hau. Ona mathiko-ini tene ni waigua undu ucio no ongagirirwo hari tribute. Ithe bang'ania ndaratigaga mundu.
Nangira kuhetokire na bika. Yes. You are eulogized as so. So if it's in almost something automatic. So now we get an eddy. Okay, only a gari to run in my entitlement. Mono. Yes. Yes. Do get a modo. Gari on no gari. Yes. Well, I go get on my gatri. Hold them we So your car was a standby transport with a miado and of course standby ambulance. No matter what already leave TV coish no no market regular kuhokeka. Tira you or stranger faro muretonya. Tira ivi. Tell you now I wonder if I guess you are walking your homonake. Davia Kelly Nekwondolete. Oh now. Thank you. Yes. I like to get a miliaku nafaga. The more I get live the nafaga no you are the new. How do you go? Quite a Galizi, you get our pass on Noro. Yes, when I advise in the man, I leave this you, and they can be a hardy better. It's when I do Mudiaga. In the talk, we get a nice. When I gamusia the vui. No, in this day and age, they had a queer olive tinegari salon, sedan, with a Bella premium, what have you. Those lifts are okay. Yes. Oh, yes. No, they are to get a special category lift. Ya kweo lift in a pikabu. We get a caray. Sana bika fuli. Yes. Mudo kuetera agakwe lift in a bika fuli. Yes. Most of the time they are koraga caray. Caray to do a bed mudu. Yes. Look how do that. No about get to we McMende. Otranji take away Kara, Guru. They get to a Zuma. Yes. Okay, I need to how like the man you are. And Yamuaki can speed the office steady. Open a local one nature. Okay, look at them. Bakiramunas, Maniana. When I don't get Igor Maizo. Okarigo atwarithia nduthi maiguga ho riu gacurania meciria ukariza inde ukuharuka karai riu wona go passport toga ugeragia go squat ukaga stability ukara no telekire and one to you ukora ringi bare ria muragera ri ringi ni aramies no riu ti smooth is rugged yes is worn out we can go the okay we no think I hear the vote na jira gwe ikarire sevi na telefa bika vure ni atenda akira Kameme hani aje kuigwa katada man Saimori ni adigana irone uma na live kago karaine aro ya bambu hakere kunkungia gutigagira fit ni ugo kereria ibati no shoki no shoki no etaria kiruga muriko ukora hedo marathi mukira wa bara riu ni ruga kahora mbere ya coke karangu rimwe maigua wamba ando azo goku andoku nekera au mwana mwendire miago nume ndio nilitio heiro kwajoro koro bika vuyo ne umana miriwe gitathi miti erike muriko tocio wana athakwe bika vuna onere tendency ya ri wa yo lift in the pickup ere tendency ya ukora jamu hari ya uwe kaine na we karai we passport hede we wakinya haure nigetha thiri we heria thoni maithori ni kuruga moruga maga ugetirania na kebi yo tige kuhana slave Bika vuku wetu ne bika vule you conform tondo kwajia kura abura ndore rugamia ume no mukuida ndagerugamia thabari yake ati nigetha ume you are in the rain na ndugu tiki tukiuta kuuro ne bura na we in motion
Nego da bagio dio que uno que tare kiega. Rero oi ke rake binire ora na duda. Leo ndio gara yako ngetia kana ndio kinyire. Ora one bro kai basa wakuda mai. Makio Mr. Mineral water. Lego hoya ngalele mudo mwana bika fule heke yeta gete iria gari yako ndima maguta na re gira veturo ine ndiwe na no dog yake ifuli pika win you can you will go with it how do wewe rekagereria nature ikio ria kwenda nawe kwa ndo ona mudo we ihuretie akauga ndego ikarathi ekunyitira ciumia ne ko haiguru wa kebini o meta sakameta kana sio zinega na ndio na kimuvuto hiki kia maviri na kina tana hapo unaona kiana Windsor iko kiana federa ya South Sudan dale jatiria moko makuena nere yari Raikirera JKA Okabaruka gwege kanune roingi No, leave the pika free. It's not for the faint-hearted. No manya ke kinya hadu. Utuke yake do ego fokero niwe ume ofokere. Of course. Yes. You become a thand boy. You pick your fellow cargo. Matha okamyithione Petals Institute of Business Studies. College JKA goro ehitoketio the Ministry of Education. Kuhitokera TVETA. Niodo wa kumenya morito mwade afrodi uragerera. Niodo wa COVID-19. Na hii dunahota kujendelia matanya maku mwakaine wa 2020. PIBS na marako he urejesho offer ya 30%. Okay guatira. Technical skills choko hotithia kugashirithia mutorere waku. Tosherere. Kiambu Petals Plaza. Lemuru wa Marema Building hakuina Naivas. Githurai 45. Wima House. Naikuru Sokoni Plaza. Thika Kihanya Building Korigania na Equity. Kuehuatira offer ya quality technical course. Ariga kiugo urejesho. Utobe kwe 0707-490-390. Horadhibo 0707-490-390. Petals Institute of Business Studies. Your excellence center in technical training. No, bika fule. Bika fune karaheri. Na wejamu yete ya theka rodire. Guti mundu takuonaga. Wana ta samido age perform. No we muandike. We muneane. Kwati wetokea yetokea dumege fathini ke iguru. Ekenya mpya. Makorora goguo. Naona mothio maoko na marakuria niki waregire guthoma. Ndio radio kiokagia gukweci hago. Ndio ikarage uo mero ni nyoni. Ndakora ri hau ri. We okoragwo werekereirie nature. To fate. Jagura tuina mbeca cia kuciringi 200 matwendi nicio turambia nacio muthi 220,000 kiri ore kora ingira thimu-ini hare ha M-Pesa ugekira pay bill number 8484841 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira ciringi 100 ndimwe ta imagine mweri rebe ni tukurie thimu tukurie mundu wa Ngai ni wona mbeca ni ndagecio nayo ni cia ingira 200 matwendi unanguthite kwe karati cia umai ni ndiraciendia kiumia tukite nie uria mwanje kona ndioi 220,000 unandaje gusikario ro riu Oda wekira igana ryaku hari pay bill ya 8484841 Dadi arauga nima we ana kuo ni bikafu na nima nyoni ni ya mwiteithirie ni ya murugamire Yo si wala ugatire ne kore ko yo lift ne pick up ne kore ko yo lift ne Chevrolet. Those are two different categories. Chevu Ne pick up we a suspension ne to leaf spring ne ko ya Amerigo ne we o ike we how you are bouncing like a tennis ball.
Kameme kayuka mwigi. Shesheni ya Kemenera. Ogitwamukira o halioli. Naivasha. 99.9 FM. Go ahead is believing that we have the power to make each day a brighter day, the confidence to create opportunity, taking small steps towards our bigger goals, never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini. Tuendelee kuazimia. Tuendelee kufanikisha. To go ahead. Now that is the Kenyan spirit. KCB Bank. Go ahead. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mongoose Property Cares Limited. Kabuni yego taragore wagiriru ne kurihia nyumba na makurihagera rent ona kobori matarihite. Reu mena ruhonge rweru Naikuru Kenyatta Avenue. Komanya ndeto makiria ciegie Mongoose Property Cares Limited. Ni o muthenya tukiara huka na tukihomuka mitambo-ini ya Kameme kayuka mwigi. Big Up Chronicles. 220,000 nisho twakwirira Kenya shilling. Magana meri ma 20 cia kuomuthi Monday. Ndio tunaanza nazo. Wena we kure wiki eno gia enangia nditu. 220,000. Oh yes. Wona wekira igana ria ku hari pay bill ya 84,841. Account ugekira ritwa Kameme, amount urekira ciringi igana rimwe. Na ritu gicokereria turoka gucaria muhotani witu wa mbere wa 220. Oh yes. Na meri ma 20. Loto. Leo wona wageria munyaka waku na loto ihinda riri mieke yaku ya kuhotana na loto nayo no gwirongerereka tondu riu wina mieke 3 wina mweke wa loto Kameme draw Saturday siku jackpot na draw yao muthenya haria mundu arahotana 1.2 million na loto. Oshoman to kigagara. Ona rudu wa moyo atereke ngoinire. Irio dongi. Tokereria tuka tuheane mbeca 220,000 Kenya shillings. Yeah. Mborotha kamuno rwa ruthu wa moyo. Icio nĩ cio nyĩmbo rĩu tũraina kũrĩa gwaku. Cio hotani. Oh yes. Nĩ gũkenera Jehova. Jehova nĩ mwega. I tell you. Yeni. Thai nyanya itigetie ndagika kenda gwa Kameme kayuka mwingi tukigangara njetagwo board chair Gathaiya Denis. Gitagwo Sejen Ngoni WaThuita. Good afternoon. Denis. Yes. Rĩu ndureke twambĩrĩrie kuohora kĩondo muthenya wa mũthĩ. Hatuna mbundi. Na toguo mũthĩ turakũrana 220. Oh yes. Salome Nyambura. Reke tumurorie tumenye atiriri. Kuisha ona pesa yeye. Twethe Salome. Nĩũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ pay bill ya 84,841. Account. Salome. Yes. Yocio Salome. We mwega. Ndi mwega muno. Niona ndi ndi mwega ai. Njĩtagwo Gathaiya kuma gwa Kameme. Na twĩ haha Kameme-inĩ twĩna Ngoni. We wĩ kũ Salome? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kayore. Kayore ka Nairobi kana ka Naivasha? Ka Nairobi. Nĩkĩ ũreka kũu Kayore ka nĩkĩ wĩkaga? Ndutaga wĩra wa kũhũra nguo gũkũ. O ũhũragĩra andũ nguo? Rĩu thaa ici wĩ kĩbarũa-inĩ kana wĩkũ? Ona nĩ hĩndĩ ndakorwo ndauma. Wakorwo waumĩra? Ũguo he kĩbarũa ũkũrokeire? Rĩu kĩu ũkũrokeire nĩ kĩa mbia cigana? Kĩa 300. 300. Ũguo thaa ici tũraria we wĩna mũcara waku mũhuko? Ũkĩrĩ mbere we? Rĩu Salome rĩ? We nĩ wakorwo wekĩra igana rĩaku haha harĩ pay bill ya 84,841. Nĩ ndekĩra. Nĩ wekĩra? Nĩ ngwĩkĩrĩte. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? 3. Maita 3? Nĩ mũcara wakwa wothe. No, let me get this. Yani 3 marĩa wathũkũma rĩ? Warĩkia kũhũra nguo rĩ? Wona mothe wĩkĩre ha 84,841. Nginya ũtarĩte rangi? Ona itarĩte rangi. Nawe Salome ndũrĩ itherũ? Ma. Rĩu he mbeca twagwĩkĩrĩra thimũ-inĩ nĩ waciona?
Nidona ka message ye no guthiana bara. Na nikurugama ndarugama. Oh, waigua ka message kaigira. Ne wakoro wacuthia ka message kau. Nidona kamwe. Kanini. Kau kamwe. Ate muhituko. Kau kamwe wona ka muhituko wona ki. Dona igana ya 70. Igana ya 70 kana ya 50. To, siyagira message igere cia M-Pesa. Message imwe na 70. Kabisa. Mbeca icio wacitaraniria ciroka cigana? Ciroka 150 plus 70 is equals to 220. Ngiri magana meri ma 20 na mbia icio ciothe nĩ ciaku. Wow, guy, glory to God. Amen. Ndake na muno. Riu ndona ikinya rĩaku rĩa wĩtĩkio rĩ. Manyuma na wĩtĩkio mũnene ngũhoete Ngai rũcinĩ. Nake Jehova nĩ wona ũreka. No ciama. Ati Masalome sacrifice kĩrĩa gĩothe athũkũ mahũra nguo. Ekĩra haha 84 na mo ngiri magana meri ma 20 ka thimũ-inĩ. Ngai nĩ mwega ma. Hĩndĩ ciothe. Riu mũraigua atĩa ngoro-inĩ wĩna 220 ndũĩ kwanja nĩ mande. Ndĩraigua kũrũgarũga bara. Rĩu no ũrĩe ranji. Rĩu no ndĩe ranji. Ũhoreire ũguo. Na njuge Kameme tũre. Amen. Na Ngai amũrathimage mahinda-inĩ me mothe. Amen. Rĩu wĩna 220 ici githĩ ona tũgĩcaria kaũndũ ga gwĩkaga ĩ. Rĩu nĩngwetha kawĩra ngũruta. Tondũ Ngai nĩahingũrĩra mũrango. Magana meri ma 20 nĩ ũkũiga kawĩra we na wanjĩrĩrie gũthũkũma. Ĩni. Thengio mũno ndakena Salome na ũgĩ na mũthenya mwega. Ona ataguo. Mwaka ũyũ wa 2021 ũkwagĩrĩre na wonjoke. Amen. Amen. God bless you. Oh, yes. God bless you too. Amen. Asante. Aigua Salome wa Kayole. Akona zake. Rĩu no thia arĩa nyama vira aigirie thamaki ikorwo hau thakatake. Thamaki ng'ima. Arĩ na agarũre. Yes. 220,000. Kenya shillings. Icio ciathiĩ na Salome. Mbeca tũtininĩte nĩ tũracoka. Tũjamarisa. Na inyanja tigĩtie ndagĩka 4. Ikĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ kuma na gĩthagathago ikundi igĩrĩ cia ma-MCA magĩtitimũrana mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua. Na gavana wa Naikuru gũtũgĩrio nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya mabataro ma arigitani kaũntĩ-inĩ ĩyo. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomera cihanda thaa 8 nĩ Njogu Shira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex nĩ thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Haritwa ni Rebecca Mwangi, mũrutani wa Automotive Engineering gũkũ Petans Institute of Business Studies. Wĩra ũrĩa ndutaga na gĩkeno ngĩthomithia mbeũ njĩthĩ. Ndĩmathomithagia skills cia ũthondeki wa ngari ta overhaul na kuassemble engine cia petrol na diesel, kudiagnose system mwanya mwanya ta braking, cooling, suspension system na steering system o hamwe na wiring. Oho nĩmagĩaga na ũgĩ wa kũmenya ngari cia kĩrĩu ta hybrid vehicle, supercharged vehicle, turbocharged, EFI na VVTI. Kothi ĩno arutwo nĩmonaga mawĩra kambuni-inĩ cia ũthondeki wa ngari ta Thika Motor Dealers na ingĩ nyingĩ. Airĩtu onao nĩmagacagĩra kothi-inĩ ĩno. Uka Kiambu Campus, Petans Plaza, kũrigania na Kiambu Main Market, Githurai Campus, Twewima House, Thika Campus, Kihanya Building, Nakuru Campus, Sokoni Plaza, na Remuru Campus, Wamarama Plaza, ghorofa yake. Thimũ nĩ 0707 490 390 kana 0706 21 21 01. Kigoshoman. Tukigaka.
ruthaka muno rwa Jen Muthoni Absolute. tago muturire Atirio dogo. Kameme kayo kamugi tukigangara jitagwo board chair Gathaiya Denis. Good afternoon. Jitagwo Section Ngoni WaThuita. Thai nyanya cihandire riu tuma magana meri ma twendi mbeca Yeah. ni tuongerere kindu be tukiruga ira riri Tukiongerere iru. riu tugicoka turoka na ngiri magana meri ma 230,000. ni tuongerera ndau Yeah. ni 230,000 Yeah. wekira igana hari paybill ya 84848441 ni 230,000 Kiania shilling. mande yaku nawe thakareta ya Salome Horere. Yes. jogu ya wacira ihaha Yeah. Yeah. menye uria kuhana Ena karamu keo gekira one macio. Yes. Amuko-ini. tabotingane na karamu ngiambe ngwire congratulations. Asante sana. Riu ati uretwo ithe wa Waithira. Yes. Gwaku ni gwakinyaniria kindu gigwitwo gender parity. Oh yes, indeed. Ile kuna eto 2/3. Wina merani ere na muhiki umwe. Oh yes, there is gender 2/3 gender rule. Yes. Absolutely. Ni Demokenu. tugakenera Ngai ni kiheo kiu. Oh yes. Na on tondu tutikire gucamania mitambo-ini ri ngagikwira happy new year. Oh yes. Mwaka nduri urakura. Tutimukuru uyu. Gitana kwa masi no kwira na gogu. Mweri wa gatatu. I think they are too excited. Na ndo akivake kwira happy new year ri ni andu wanyitireire 2019 tha ici metagwo Ufanisi Beauty College. Oh yes. Kore wekinyitie we muthi hinde ya graduation 2019 ni ukyo 2020 ndi handikire ndu wa corona. Yes, true. 2021 ngai tukinyaniria ri Ufanisi Beauty College matigage gwita wikyo ugo wekire. Oh yes. Mario hare mirema Zimmerman. Oh yes. One We are looking forward. ndebera bererwo Yo, niende wira. Waithira gataroka na maundu mega. Bombero mohoro kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank. So within a few seconds ndio nikasikia imenichapa, then within nini ikachapa the next vehicle. Neto gutura tumulirikanite ta bururi ni tondu muthenya wa mbere uria ebetithirwe kwina musimamo arugamire na una ngi wandimaya na mbira getoferithia na njira nene muno tumirite kithurano maita mere tukathura president na kura nyingi muno no agacoka kana rifa kithurano kiu. Pia wanasiasa wasisahau hizi taasisi za elimu. Oma uigiririku no shaba kuma na Gathaiya ikudigire MCA gititimuranira bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua na governor na Ikuru gutogerio ni kuruboya mafatiro ma rigitani ya kaunti iyo. Ni mohoro ma thaa 8 kuma Kameme jetagwo jogu wawa shida. Nekoro kire Gathaiya bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua ikudigire MCA makigucania thaki mwe kire ndako hamurithia speaker Muthagathagie Ndegwa Home kuga kwina giikaro kia bunge na kio kingi gikiuga bunge ya kaunti gacokereria cikaro muthenya rucio kire ndako ingata wa Home kigeririe kugana giikaro mari MCA makiria ma 20 no makoro makihamurithio ni ari angi mari MCA 10 na njira kuhuga firingi bunge-ini na kuruturura munini wa speaker gite-ini Zakari Njeru uria kwenda gutongoria giikaro kiu undu uria ucungireirie nditimurano makiria. Muhiuria musharisha bunge-ini ya Senate Rogo Kang'ata ni uritionerire kuna murugamo wake wa kiuteti. Mubunge wa guthukio uria urugamiririe andu aria mari na mawathe bunge-ini ya kifururi David Sankok uria wigiritanagia na mwaho wa Tangatanga augite no meriririe Kang'ata aigire mwaho wao wa kiuteti angikorwo ni arathaгаthagio ni aruna ake mwaho-ini wa kieleweke. The hustler nation
and the Hustler train is not closed like that train ya BBI. Hii yetu ya Hustler, it is open for everybody. So if Irungu Kangata is on his way, which I am not aware, then he is welcome. Sisi tunamkaribisha na mkono zote mbili. Tunakaribisha even hata hii atueli akitaka kukuja. You are welcome to the Hustler nation. Sisi hatufungi yetu. So if you have read the mind of Irungu Kangata and that he is on his way to Tangatanga, karibu sana mheshimiwa. If you have read the body language of Irungu Kangata and that you have seen is indicating an express route towards Tangatanga, then karibu sana. Gavana wa kaunti ya Naikuru Kenya Juini atogeretio ni arigitani kaunti neo thutha korwa kirobo ya mafataro ma undu uria ugacirithitio tungata urigitani mathibitari ni ma muingi ta uria mwandiki wito Naivasha wa Mbogo wa Githinji aratariria. Kuringana na murigitani munene wa thibitari ya Naivasha Angelina Ithondeka augite thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikoretwo ikirumbuia mafataro ma arigitani kaunti niyo undu uria macungiriirie gukorwo matekuiga mirothi ta arigitani angi kuma kaunti ngurani guku bururi-ini. Our county has been exceptionally well performing in all the counties of Kenya in terms of provision of services in healthcare, because majority of the concerns of the health workers have been addressed, and majority of the times you figure that the promotions, the salary wages have been addressed in the past. Ona gukira uguo Ithondeka augite ukunderu wa arigitani urigithanitio na namba ya arwaru mathibitari-ini ma muingi ni muhinga munene uria ukoretwo gumiire mathibitari maingi guku bururi-ini. One major challenge that will always be in the whole country is the numbers versus the patient populations you're serving. So when your services increase, you also start to receive more and more patients even from neighboring counties. And when that happens, you also have to keep increasing the staff numbers that you have. So for us, that would be what I see that is still a challenge. You have to keep matching the patient workload and the staffing numbers. Mwenini wake muikariri giti wa bodi ya thibitari ya Naivasha Simon Kanyege augite waki wa thibitari ya arwaru a kuinuka nere kuretwo giakwo ni kambuni ya guthondeka hinya wa thitima ya KenGen nere ikuhuthira muigana wa ciringi milioni 300 ni tanyitwo kurikia gwakwo gwikinya mweri wa kana mwaka uyu. Right now we are doing a project for HDU and ICU facility that most likely will be completed by April. That has been contracted through something we call FIF, Facility Improvement Funds. We have our OPD, an ultramodern building that is coming up under the partnership of the county government and KenGen. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha jitagwo Mbogo wa Githinji. Atwarithia bodaboda mwena wa Mathira ni mathingatite borithi gwika uthuthuria thutha mutwarithia umwe wa boda kuhurwo rithathi na kuragwo ni andu matoikaine mwena wa Gathumbe. Muikariri giti wa atwarithia nduthi mwena wa Mathira Benjamin Mwangi augite Wilson Kirei Gathu aroragirwo ni andu maramukomborete. Aria aroragirwo na hao mucie ni hakuhaniriirie muno, koguo aroragirwo hakuhe na hao mucie. Riu ithuĩ tukeyuria mundu ta ucio ni ari kwacio mangiuka gwika gikota kiu magoka kuiya na nduthi na mucinga na nginya cieko iria ciothe twanona uici wa nduthi guku ona kuria kungĩthiaga tutire tuona muici urahuthira mucinga mahutha moka na kahiu makumakia na kahiu guo magagutunya nduthi magathie. Koguo tondu tutingĩkorwo tukimenya gitumi kia mwanake ucio gukorwo akirutwo muoyo tutingĩhota kuheana uira tondu tutire na uira, no tuhoe thirikari haraha ngĩkorwo hena ũkunderu ĩtũteithĩrĩrie. Agikira ndeto ino mukode DC wa Mathira West Jacob Ouma ugite mundurume uyu urene wa kuma itura ria Ragati aroragirwo ni andu matoikaine na indo ciake irakuwa ari hamwe na thimu na kibikibi. Ukihana uguo Ouma ni ahoete muingi kugena ukiriria riri utuiria ugacirithitio. Polisi walichukua mwili hadi Karatina na hadi hivi sasa uchunguzi unaendelea. Maafisa wa scene of crime na hali kadhalika wa DCI wanaendelea na uchunguzi kubaini kilichosababisha mauaji yale, na tuna imani ya kwamba tutafikia mwisho wa jambo hili. Nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba tunafanya kila kitu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ya kwamba tunafika na kujua wale waliohusika na kitendo hicho, na haswa kuwatia nguvuni ili waweze kufika mahakamani na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo wananchi wa watulivu. Ni muthia wa mohoro ma thaa 8 mukira mange ikigera thaa 9 jitagwo Njogu wa Shida. Uma weigiririku no shaba
nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kũrĩha bithi nĩ kũhũthĩtio nĩ Cooperative Bank. No ũtũmĩre M-Pesa kũhĩtũkĩra paybill 400222. Account nĩ mwĩkĩre kodi ya thukuru na rĩtwa rĩa mũrutwo. Ningĩ no ũrĩhe bithi kũhĩtũkĩra M-Cop Cash. Thimũ-inĩ yaku hũra *667# kana ũtũmĩre app ya M-Cop Cash ũrũmĩrĩre makinya. Ningĩ no ũtũmĩre PesaLink ũrĩhe kuma bengi-inĩ o yothe. Mũthia no ũrĩhe bithi na njĩra ya kũdeposit mbeca akaunti-inĩ ya cukuru handũ hothe hena Coop kwa jirani. Cooperative Bank no marakũrũmbũiya na njĩra gũkũhe ngombo ũgĩkorwo nĩ ũkwamĩte kĩmbeca na nĩ ũrĩ salary account nao. Hũra *667# kana ũingĩre app-inĩ ya M-Cop Cash ũcagũre loans ũrũmĩrĩre makinya. Ningĩ ũgĩka shopping ya back to school tiga gũkua mbeca, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona member si makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Omuthenya ciehanda thaa mũgwanja ũnginya thaa ikũmi Jumatatu nginya gatano. Kwĩgangara cemania na board chief Gathaiya Denis. Karibu sana twĩgangare. Na section Ngoni WaThuita. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ gũkũiga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Ondo mwana mikweko ya section. Nyinyi watu ya Okuyu muko kila mahali. Mahali yote iko pesa nyinyi iko. Yani mpaka nasikia kwa mtambo hiyo yenyu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni omuthenya Jumatatu nginya gatano thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM.
Monday. Right, karibu sana dhini wa mitambo eno. Ndakoro ni mwaka wa kuimarisha. Wegere kama goda, wegere ka froti, na wegere kwa ndugu. Rogama, neki urayariria we. Kayari kuyariria brother. Kaitare da hotane imarika jackpot. Higore ka radio station ngakwa. Reu ne practice direka. Orendere aragiria muthikiria. Alright. Haya. Imarisha mwaka wako. Ambeleria mwaka wako na loto imarika jackpot. Thaka oreu na wahota gukoro uri muhotani wa milioni imwe juma mothi eno. Kwina milioni 3 cia kwihotanirwo. Ni uhuthu hanania namba 6 wihotanira maita 50,000 cia kiro kuigereire. Imarika cheza loto. Tuma gatagati ka 50 na 1,000 kuri paybill number 77700. Account name uwekere Kameme. Nyingi no thake online kugerera mylotokenya.co.ke. Changamka cheza loto. Jitagwo Rebecca Wangeshi wa Mwangi, ndi mwarimu guku cukuru wa Petans Institute of Business Studies. Fundithagia kothi ya motor vehicle mechanics na electrical. Tufundithagia na teknolojia ya gari cia kiriu, VVTI, hybrid na gari ciothe iria computerized na bei bacirire. Turi na plant operator course iria ina market muno guku bururi-ini na thĩ cia nanja, kuria tufundithagia machine ditota, excavator, forklift, backhoe na ingĩ nyingĩ. Niwe igwira Kiambu campus Petans Plaza kurigania na Kiambu main market, Gathaiya campus Twewima house au roundabout, Thika campus Kihanya building, Nakuru campus Sokoni Plaza na Remuru campus Wamarema Plaza ghorofa ya keri. Kwegwatira urejesho offer, andika kigo urejesho utume kuri 40855 SMS yetarmarihi kana weandikithie kugerera *483*460#. Thimune 0707 490 390 kana 0706 212101. Ni uretha thafuni mwega wa mahuthiro mothe ma muci. Thafuni wa gikiro kia iguru, thafuni utunikaga o uguo na nduthiragira mai-ini. Thafuni ne Jama Cream. Ura thafuni wa Jama Cream umuthi na ndukerira. Kumenya makiria ciĩgie thafuni wa Jama Cream ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Cascade Institute of Hospitality Thuita. Moshiari wena mwana ureketie form 4 na nieriragiria guthomera uhoro wa hospitality kana mikawa. Murehe Cascade Institute of Hospitality Thuita. Tumutwe mutaramu kiroto giake gikinyanire. Eno ne thukuru ya mikawa kana hotel school. Erehe na githomo gia gikiro kia iguru muno. Nega togoria hari kothi cia utugani. Ni kundu kwega gwa guthomithirio kwina arimu qualified. Cascade Institute of Hospitality nira kuhe ugi wa mwanya utaburekanete. Ni ruhoge rwa kimabũrũri ruria rwitagwo Confederation of Tourism and Hospitality. Ni ruo CTH. Undu uria utumaga arutwo maiyũkio thĩinĩ wa thĩ harĩ kothi cia hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Kwĩyandĩkithia hũra thimũ kũrĩ 0703 777 kana 0791 777. Jordan College of Technology, Thuita. We mwega muthikiriria. Jitagwo Maria Mwanjugu na kuma Jordan College of Technology Thuita na ndoka gukumenyithia kothi iria turathomithia. Jordan College twina kothi njeru na nicio music technology, Christian ministry, forensic investigation, criminal justice management, motorcycle mechanics, health records and information technology, cyber security, oro hamwe na forex and security. Jordan College of Technology. Nituthomithagia kothi cia certificate na diploma niguo kwegitira na kugitira arutwo aitu. Nitugacĩrithĩtie mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya wĩgitio wa COVID-19. January 2021 intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere main campus Aliza Plaza opposite Safaricom Customer Care. Kana ũhũre namba ya thimũ 0722 916 072. Jordan College of Technology, a legacy of quality education and academic excellence. Eni wina ugure airtime ona wina fuliza. Eni kwina njira njiru huthu na ya naihenya na no utumire raini o yothe. Teto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Murimu oyo nĩũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima. Wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please.
This is something that is going to cause deaths. Thuita Kenya ni tuonete oria COVID-19 ekete. Igatuhereria aria twendete. Uchumi wa bururi ukainaini. Reu abasia aria arwaru ni ciambitie kwabatira rege. Thibitari ni raihora. This war cannot be fought by the government alone. Oyo ni ogwati. Reu ni hindi twagiriirwo ni kuoya ikinya ria guteithia kurua na murimu oyo. Tuikirai mask uria kwagiriire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twithambe moko wega na mai na thavuni. Tiga gukuhiriria uria ugi. Witheme handu hena muigi. Bara eno ni itwa ithuothe nie nawe. Tujikinge tuangamize corona. Mathekania thini wa ceceni ya Kameme kayuka muigi ni mamwanya magima na magutigaga ukienda uguthie na mbere na ithuĩ tugagukundia oro kuma tukerahuka nginya tugitherera ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. We muciari wina mwana urikitie form 4 nyoretha kundu mwana waku agithomera kothi cia craft certificate na diploma uka Jordan College of Technology Thika athomithio ni ngothi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, fashion and design, IT, cosmetology, business courses na igenyigi. Makiria maruto girimiro etatu ni mathomeire Jordan College of Technology na makona mawera niguo kwegitira na kugitira aruto aitu. Nitugashirithetie mitaratara ya Ministry ya Ugima wa Mwiri ya wigitio wa COVID-19 January 2021 intake nirathie na mbere. To share the main campus, Aliza Plaza, opposite Safaricom Customer Care. Kanohore na Bayadimo 0722-916-072. Jordan College of Technology, a legacy of quality education and academic excellence. Kigosho man, Tukega. Maguta
rwa Martin Janet. Yes. Rwetagwo mutongoria. Of course, it's sort of like a hymn. Yes. Noinanga wo. Muno. Wega muno. Wakameme kayo kambu gito kega garaje tago bodi che Gathaiya Denis. Gitago sa Jen Ngoni WaThuita. Good afternoon. Ai nyanya na ndage kamirongo ire na mugwanja tukega ngara. Yeni. Kegosho Monday. Oh yes. Tariki 11 mwezi wa Januari mwaka wa 2021. Bao na moja. Yes. Tuwe 2021. Tuwaikira no. 2021. Yes. Yeni. Gatho nego shagora na guthikiriria Kameme. Athondekire SMS ni ratukinyira kuhitukira 20014. Na Kameme FM official thini wa Facebook. No ririkana tukuria ithaa riri riu turacoka na mbeca kimanjika kia 200 mathaa. Nesio turi na cia cia Ngai ahotania ithaa riri. 30,000. Yes. Ona wekira igana riaku hari paybill ya 84841. Account ugekira Kameme. Oh yes. Amount ni horekira igana rimwe. Ina wewe tereirwo ni 200 maya. Meri mathate. Oh yes. Yana cia Ngai tu thate ti mbeca nini. Basa hodelu. Zode basa sidio ya sidauka. Eric Bakita. John Magi. Kefa Kinyozi. Simon Dirango Hadnat. Ona MC Clash wako ya Githurai 44. Jadi Wairia assistant section. Alio kuwa assistant section. Yuko wima sana. Mudhirio kwetu njenga. Yadi murata witu muno. Amekusalimia. Ndaga ile kamuna. Na wapa wako ya banana. Yes. Beni kani aliwa faraniki. Mustafa wa Garariga. Na Joseph Nyagawadona Xavier Kirogoya. Gerard Dumbe Kumasagana areta assistant board chair. Hakuna cheo kama hicho. No. That is treason. That is treason. Mathenge wa ngari KCB 107H aumete kange mageuka Nairobi. Ekereiria athii Kameme. Egi muno ginya Joe Modia. Akojete goithie muno. Ndageitheka muno Joe Modia. Akojira arauma kule Dr. Kiana Boys Kangema. Ekereirio Kameme loud and clear. Asante. Yani. Gura wathika. Kiai wa Naivasha John Magi. Ona engineer Gatuzo. Mwandiki wa Dania. Joroge Makumbi asante. Thank you. Oh, Minori Nyaga. Salimika sana my brother. Shiro Kinyenje. Ya wewe na kuona. Thank you kama watik. Yes. Mesema ndumireria wa idhirande nayo. Yes. Nime go. Asante. Danu wagamira nake kuria Bima Road Kahawa West mareo Kameme-ini. Na he mundu renda kithia tiriri. Arauga ndendere hoya. Itu rĩrĩa board ya JKA iratwire last week. Yes. Rĩa kuongerera muskundi ogwitwo Gathemba. Mujana wake okinya ngiri. Ndireo itwa riu rĩikarĩrwo thĩ rĩngĩ. To ndirona kĩndisa. They direct kuri wa visit to accounts. Kana okiaria na mundu ogwitwo engineer Tash. Yes. Ege muno Alice Makania. Arauga ni ara formulate wing yetagwo rĩrĩ Warembo na JKA. Warembo na JKA. Yeah, this is too political. No ni njagawe. Ya ugateithia kia mahando. Yes. Minji cia JKA. You have the go ahead. Yeni. Kugeya by election in Nairobi. Yes. Thank you Nancy Shiko. How is Calgary, Canada? Yes. Anthony Sabato Junior wa gari KCL 461J ya 2NK Shato. Yes. Neka Kameme-ini ona. Asante mno. Dr. Kamar Stanley. Korea the Stanley's Harvin. Alimeka sana mzito. Aliyekuwa bega. Mzito wa Muranga. Na kesa mwere kiga bobo dhini birthday yake arauga kiama githikenyi nire. Happy birthday tutikota kuina. Nituretha wing iyo ya kuinagira andu. Na birthday. Yes. Twagia threshold ya gubatara riu that expense. No haga idio ndiriri. Yes. Ka SMS ino ya kiura. Nisi arokaga. Oh, deora. Mbeda lingi. Ndio. Ngolo Frederick Moitereri. I see you my brother. And you were wearing your burra. How are you? Leo kuwa. Son of a woman. Son of a woman. Yedi kuania utawira sisi niho yari ya tumia. That is very profiling. No, that station was called Venus.
Na gamenya. Yes. Na station hiyo it was specifically for women. No, ukimiuga na Gikuyu ri. Tia ndio mona yuko weke batari. Yari ya maundu maaka. No no athukia pio. No, but that is what it was. No athukia pio. Ate maundu. It was a woman's radio station. Na utie kwa ya concept theory. Andi aso kide githie ku no kwa ro anya mbura. No, we should have a station like that. It would be very important. Beta tu na githungu tu. Woman station. Yes. Dia komita na Gikuyu. Ejo mata ya eko. Let me not go there. Agi muno gasaja. Agu gaithia muno gasaja. Ndagetheka muthuri ti gacanja. Wa kuri gwitho mangu. Yeni. Mangu. Na ithia na tegithi cia umba. Oh. Ndia kegaitheka. Ndio. Yes. Ito wagana sigana. Ngiri magana meri mathate ithaa riri. Wona wekira igana riaku hari paybill ya 8484841. Account ugekira Kameme. Amount ugekira shilingi igana riri. Igana rimwe taima ngiri na ngiri magana meri mathate be. Yes. Good money. Message igire imwe ya ngiri igana ria 50. Ege ya ngiri 80. Ukamba ukarigo ukwamba kuruta iriku. Oh yes. Neure. Kuna gwetagwo Gathorongai ri. Gathorongai. Ikana wanaigwa kundu gwetagwo Gathorongai. Ndanaigwa ritwa riu na guku na Rumoro. Yes. Ni kundu ari horo waku. Gathorongai na Rumoro na ni kundu interior. Yes. Ye mundu twathoma nake wa Gathorongai. Yes. Abai hoetagwo Joshua Waruru. Niguo. Ni ukuingira ngona gutuika riu ni gukiukiririe thita tene. Ndu na Rumoro kuri kundu andu matoi na kuwa thome. Kwe village 1 isieto Sorio. Sorio village 1 village 2 village twathi yaku na mwangi wake onjuri. Niku kundu gwetagwo Gathorongai. Na kwe muthuri we hoetagwo Arasi Ngorongo. Ngorongo. Yes. Arasi Ngorongo ri. Has vowed gutiga guthie kanitha. Niki? Tondu wa kiundu kirahanikire kiutanitie na mu kanitha. Yes. January ugende gucoka guthie kanitha is too early in the year. Araugire atiriri. At the worst. Ni gucenjia kanitha. Ke kanitha ya mwika. You see, hewa afande biriga gupost wako uwe. Na ni mundu mu kanitha muno. Na aroka ingiranite nginya na kanitha wega biu. Wafande uriu. Yes. Araumete na guku guo Bomet. Ni kwaruta awira. Arai post wako kuriku. Kure Gathorongai. Gathorongai. Riu akingirana na kanitha ri. Na ni akuingira nginya fellowship. Na ingira nginya men's conference. Eo athuri makijitana atakama. CMF. Athuri a idi meta watia. Azuri tukuria kiengei Pastor Ben Pastor Ben na Kamori matumire leu ai kwa tukiuga ni ngi athuri gia kanitha mena muthuri uyu gwetwo Ngorongo. Yes, Arasi Ngorongo. No reu Ngorongo ri is again a totalitarian na kamundu keuga koroge karuru theini wa itura acenjagia kinja kanitha. No, never mind. He's one of the founder members. Akani those you agithia. Yes. Na ni mako aturu fellowship ye hoetagwo Bethel. Yes, no fellowship isita na giogu. Ni hego maritwa. Jerusalem. Yehuo Anani. Anani. Ewe akoro Bethel. Yes. Leu ni arakizeirwo kiundu kiona atumirwa athuri. Ni tondu wa kuingiriria ruwi. Oh, ni arahinga ruwi. Yes. Ni andite mathivine ci kianda ki hau na itunguru na riu ni uniretie ruwi gwake. Yes. Tondu riu haria mugunda wake uri ikarite ri no unithie ruwi ruke rwarahegwa gwake. Riu andu akianda maga mairi. Oh, ahingiriria andu aria angi ruwi. Yes. Maga mairi. Itima yetu ari horo haria athuri a nyumba 10. Na marayuka kuri we. Na sibo wa itura. Yes. Aramera atiriri. Inywe muri o kiguku. Mulioki. Woko mapioneer tuliana. Na doweruru. Neizwero saabaka. Na ningenywe motire thirikari mwetu nyumba 10 muri hago musara ne thirikari. Yechikwerutira. Na kiwa motigana nani no cio wa mutumari. Mwere nie ndire mato ndira muigwa. Ne mokomo.
Na wewe na modi itana ingole na ngui ndale hiyo eta kwa njema ni shapan. Tikoro mero mane kuria. Eyo nego tuwange. Ndale hiyo kuma kwe mundu wetako ya ba magui. Eyo ndamurekeria ngo tio kuma na muvuto. Aduri marake na ando aho hanio. No marae fatara muthuri o in the future ri. Manenge the relevant authorities. Yes. Uhoro o escalate. Uhoro ne anu obere. Era zikoro gore. Ego tumiro o muvurithi makoragwo kochea na ke thiini wa fellowship yao wetagwo Kibet. Leo Kibet yaroka na kirauni. Yes. Na uniform. Ngorongo na Kibet yo kari. Mena karadi kurusa ri. Akimwira ndogo asivio. Asivio mkombozi. Hello, mzee. Wingia baraka. Wingia baraka raga mbio sana. Ndugu katika bwana. Ndugu katika bwana bona unaweka mate makali. Yeyusha mate kidogo. Tuweze kusemezana. Si unajua hata tukikutana lazima mtu naanja na usuunda. Kwarenda kulutira Kibeti uira. Ndugu, we, mimi ni inspector. Mimi si ndugu unaita nani hapa ndugu mimi ndugu yao. Mimi ni inspector, hebu nimesema ingia hapa ni mbebe wewe. Ndugu. Tukiwa na wewe mara ya mwisho tuliangalia ruka 4. Kufupa na kufupua. Ngorongo ale munyitira thutha. Arathiana ndira. Tarahutagia thi. Aromeirwo mucibine. Arathia iketie thiine. Bu. Wewe. Ndugu Kibeti yani umenisahau. Kwa sababu iko bunduki. Umesahau wokovu yako. Naenda saliti wenzako na tuko safari moja. Kibeti dakia hela ile hau. Wewe msenya masa wewe. Nyamaza hapo ndani ama nikuja na kiboko. Mimi hata mnipige menjelendi kama ile lipigwa Yesu. Nimekuja njua. Hiyo fellowship yetu ya Mbethiero iko na masaliti. Katoto ile na athigani. Nimukuja nene. Nyende mukunya nene. Nanda akiwege kombe giki. Nyamba nyande kwa we babande. Andika hapo meandikia makosa. Nimehama toka leo. Hiyo Mbethiero fellowship. Nakomea dalingi. Hiyo na ndugu yangu, ndugu ya katika Bwana. Na kunja mbemba meme. Na tupa korokoro. Na akasema eninjui. Kama tu vile Petro lekana moro wa mundu. Pero msee utanyamaza hapa ama iko namna gani? Eti ya mimi Kibeti. Kibeti ni nani? Kibeti ni nani wanasema? Hiyo mnaita inspector. Mimi tanji yangu iko mbinguni. Takwenda taito siya huku. Tanji imewekwa tayari, nimeona watu na tanji zao. Kazi ni kumemeteka wale wengine. Tuna idhari yake no wanti. Moto ya Bwana. Nasikia manji ya Mungu. Unala kiairo irai. Thutha wa kwario ni aronacia kanithai aragicoka thutha wa kuhurwo faini ya 12,000 yakiheirwo uira na ni aratemire muwabandi ucio. Ndirenda gukwira atiriri thigari ici ciana cia Ngai mataa mae gwakwa icio ithimane ndirahingire ieci awaitũigio nĩ maembe ma gwakwa ndona kimwe yangu sakithia ngui
Mondozi aunja ya wahaneli. Na newe wako jikia Kenya. Ana wakiri anjiketia jana mweta lego tuwelo. Wale to unja geria go kwa tele to go sanja ya mere mearu. Ando ne inga. Nyendi kole ya na thirikari renge. Nienda kana ndutere woira. Ambe aherere. Gibeti akire wira. Ake video yone thuri akero tere. Muthuri ucio wira. Ni hari ngurani ya witikio na wira wa mundu. Mundu ucio wira-ini wake. No ri atho niguo egwika. Tutongoragio ni roho. Atwandiki matiro uria mahana. Uria wi thiini witu. Ni warabatia mwathe andu areke ora. Aratwarigo tatia mira. Mira inyanya na vote thiri. Matha okamyithione Petals Institute of Business Studies. PIBS netwekirire kothi cia mokota, mechanical engineering, automotive option, plant operator ta, excavator, backhoe na bulldozer. Practical courses cia PIBS ne marketable. Goko fururi-ini ona jawa fururi. Ni undu wa kumenya moruto moria fururi uragerera. Ni undu wa COVID-19. Weyandikithia kothi oyo the uraheo 30% urejesho offer ya New Year. Tosherere kampasine shito. Kiambu Petals Plaza. Lemuru Wamarema Building hakuina Naivas. Githurai 45 Wima House. Naikuru Sokoni Plaza. Thika Kihanya Building Korigania na Equity. Kwigwatira offer ya quality technical course. Ariga kiugo urejesho. Utobe kwe 0707 490 390. Horathimo 0707 490 390. Gorogo na kibetire. He was too entitled. Iyo ndi kuruo kiroho. Teki ona ko ine nake. Agora tu na ngiri cia kumagana mere ma 30,000. 230,000. Kiri ore kanige tugwitire ngiri magana mere ma 30,000 uraikira thimu-ini yaku uthathi hare ha M-Pesa igagwitia pay bill business number ugekira namba ya 84848481 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira shilingi igana riri igana rimwe 100 bob. Riu tugicoka turoka gwetha muhotani wa 230,000 we urekira igana riaku ari pay bill ya 84848481. Gregory Jero Junior. He has a very young expression ya kukwariria orocio wa ngorogo. Wega te kumbe after kanzae kujichocha. Kiambia wazee wa nyumba 10 kama wanajinauo vile wanajinauo wa monjoke. Waende kwake wabanje kuhusu hiyo rive. Kumbe ilikuwa ingie ndaki. Glory. Haulu. Nduthi ya TVS irio ku thiini wa haulu na ni wego nawe ukoro kibindira nduthi ino ya TVS nduthi njeru nduthi ukaga na insurance ya mwaka mugima ugekirwo maguta mweri mugima na angikorwo ndwe gutwarithia nduthi ugatwarwo driving school nigetha ufundithio gutwarithia nduthi no heo marua motwarithia ni nduthi ya TVS kuma kwa haulu. Haya mundu niki kukuite na ikonia kirito uyo ni rangi wa kuhaka nyumba. Haya ikawathie kuhaka gicagi kianyu giothe sakota iguite Duracoat mena zawadika na marangi promotion, yani wona wagura rangi wa Duracoat ukegira na points iria ugiridim itweke mbeca thini wa M-Pesa yaku hau wona wagura marangi ta Duracoat silicone exterior emulsion, Duracoat Ray Rocks textured paint, Duracoat vinyl matte deluxe na Duracoat vinyl silk ukegira na points ili ugiceje itweke mbeca. Download zawadika na marangi app kuma Google Play Store ya thimu yaku kana hore *338# umuthi. Duracoat zawadika na marangi. The more you buy, the more you earn. Deacon College ni mana gutara we muciari ukigeria mwana college. Ni wega we yorie college yo etenagio na kothi iriku. Hihi ne etenagio na kothi yo mwana waku arenda. Ne amathomeire kwa kothi yo na moigaga atia uhoro wa college yo.
Decan College uge wao hari kothi cia beauty na fashion na hospitality ni wa miaka mingi. Aya matikoragwo mahembeire kothi nyingi na nikio mehoketwo muno ni aciari kothi ni cia mikawa no thaka na nikio murutwo thomeire Decan College ari ngurani uthomeire Decan College weather attachment na mawira ni guarantee tondu giki nikio kirikaniro gitu na muciari na kwina hostel cia iritu na anake macerere campus ni cia Kiambu, Juja, Naikuru na Githurai 45 na ugie na mweke wa kufundithio ni specialist. Thimo yao ni 0720-160-640. Decan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hihi ni uyate ni kure kabuni ya gukomborithia manyumba irihaga ene nyumba ona akombori matarihite. Mugus Property Cares Limited ni akomborithia mena uigiririki na wihokeku mbeca-ini cia ene nyumba. Mugus makonganagiria mbeca kuri akombori magakurihira bills ciothe magakurihira maroni mothe na magagutara. Nairobi Mare Information House 4th floor, Kikuyu Memo Thika Shopping Center, Thika Emco Plaza, Kasarani Ohau Unitas na kuwa Naikuru ne makinyete me Logonot House Kenyatta Avenue. Vimone 0720-215-610 kana 0722-765-993 Waliana Robert. Mugus Property Cares Limited. Mumenyereri wa indosi yaku tarisi yake. Gatheti ya People Daily. Ni hudhairio wira wa guthoma gatheti ni Safaricom. No withomera gatheti ya People Daily thimu-ini yaku ro muthenya gwa thogora wa ciringi 10 tu. Wana waingira thimu-ini yaku hore star 550*4#. Koguo withomera gatheti ya PD thimu-ini ro muthenya ukihotithio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Gura duthia TVS thina wa haulo weno bidira muthenya wa muthi na wona wa bidi maita meri ni uracoka kaheo mweke ogio mu free wa kubidira Toyota Hilux Jero thina wa haulo wingira go thimu-ini ugathi hara ha M-Pesa ugekira pay bill ya 77892 account ugekira namba iria kana mbeca iria ungienda kubidira nduthi ino na ukaromaniria na kiugo Kameme amount ugekira ciringi 20. Yes, itondo thakende tigitie ndaka 11 githeti tu hore kiondo kia ngiri 200 mathate. Not a problem. We have a gentleman. Oh yes, Paulo Budia. Let's look for Budia. Paulo Budia. Aba tugalia Budia. The Budia. Wadi boy. Ajini makurete tu thate thimu-ini. Yes. Yondo wa wekira igana hare pay bill. Hello. Osio. We mwega. Mwega muno Osio ni. Paulo Budia wa Kinothia. Niwe Osio ni muru wa Kinothia. Ni muru wa Kinothia uyu. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathaiya kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Aya, ndona ka message. Wadia kimaka. Wakimakio nĩ kĩi we Paulo? Nĩ indo iria ciaingĩra hau thĩinĩ. Kaciaingĩra cigana? 230. Ona ndikwa thibu nĩ mwamakia muno. Wakimaka na mbeca nĩ ciaku we mũthuri. Toni kwĩgĩrĩire. Ngeretie gũthaka na ndiĩ ndakiria. Nĩ ũthakangĩte maita maingĩ. Ona thakaga rĩmwe nĩ mũthako nĩ gũthaka ũguo ndaiga kĩmaigana rĩrĩ njikie kũu. Ũkageria ũguo. Ũgeria. Ũkauga rĩrĩa mũnyaka ũgoka. Ndũĩ mũnyaka ũgoka rĩ. Wakĩrwo atĩa. Rĩu nĩ kwega ĩ. Nyenete mũno. Watigetĩkia. Amba wamũkĩre ngeithi cia Ngoni haha. Aya, mũrangoni wa Thuita. Ĩndi. Ndĩ wima. Ngai Ngoni. Indo ndũkĩrĩ nacio baba itũ kwerwo atĩa? Twambe ũkĩe ngũgũrĩre ngũkũ ng'ima. Ndĩmĩmondore. Waro gũkũhe. Wathithia ona kũgũrĩrwo nĩ gũkũhe. Nĩguo. Atĩrĩrĩ Paulo. Wĩkũ wĩ gĩcigo kĩrĩkũ gĩa bũrũri ũyũ? Ndĩ Kangundo haha Tara. Kangundo Tara? Nĩkĩ wĩkaga Kangundo? Nyendagia ngũkũ. Wendagia ngũkũ? Cia kienyeji. Nĩkĩo ndĩretĩra Ngoni agĩũke tũkĩrĩ ici. Icio nĩngũgĩra nĩtũkaharũ na wetagwo mbilini. Ndũgĩũke hau ũngore hau Tara. Ũkorwo Tara ha? Ũkĩhũrĩre Tara. Ũkorwo na Equity. Waku na Equity. Ndahona. Opposite hau Equity. Nĩho mendagĩria ngũkũ. Nĩho nyendagĩria ngũkũ. Ũguo we nginya gĩikamba nĩ ũkĩũĩ. Ni WaThuita. Namba ũkũria nĩ cha. Kwenu mũcini ba?
Kwenu muzi? Ndi muzi. Wake ha. Euro akiigua. Endaigua horo cio Paulu. No ndiregi fundithio na kio no ngukimenya giothe. Neguo. Mucie kwanyu kuria umite ni ku tondu kuu ni wira ugithiete. Imite Kinangofu. O Murungaru Kinangofu. Yatuikanitie. Ni ugituete ng'ongu akorwo umire Kinangofu ugithi gwetha indo. Tala. Ni gwetha indo. Eni. Riu tondu wina magana meri ma thate ri. Stoko ndona riu nguongerera stoko nyingi muno. Hau ni ugustoko nguku biu. Eni kirago ni agiuka raini ino ngimugurire kamwe. Yes. Eni. Ona ni hindi ngucera na kuu tondu ni njeraga miene yo ri. Ndugiuke. Ni ngugucaria. Sawa. Nyambate na kienyeji igiri. Kienyeji no nginya nguohere. Riu kuu tara magwitaga ati ukimenderia nguku. Muguku. Oi, muguku. Mwesa muguku. Oguo riria ngoka tara njurie muguku. Uria muguku. Yes. Kai muguku mani akenjia wiki wega. Magana meri ma thate. Nĩandirete kĩo kau nĩ mwaka wakwa ngĩgeretie. Ũũ nĩ mwaka waku wa kuonjoka. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kuonjoka. Magana merĩ ma thate itangĩgĩthĩna. Nĩ ũgwĩbanga nacio. Andĩ ma ndũngĩthĩna. Rĩu ndigũkĩgũra gatukutuku ngakĩgĩra ngũkũ na gũkũ thĩiniĩ biũ. Nĩ ndaigua ĩna mũbango mwega we. Ũgũre gatukutuku rĩu nĩgetha ũgĩrage ngũkũ na kũrĩa macinani. Ingĩaga ka 150. Hau nĩ hega. Hau he sawa. Thengio mũno mũgũkũ wa tara rĩ. Sawa. Mathũkũme biũ kũu tara. Gũkora nĩ ndahinga wĩra. Ndingĩciendia rĩngĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndũkũmenderia rĩngĩ. Ndingĩmenderia rĩngĩ. Sawa sawa indi. Thengio mũgũkũ no tindie wega tũgeithanĩrie tara. Sawa, thengio mũno na Kameme. Ĩgĩtonge mũno. Amen. Thengio mũno nawe wonjoke. Sawa. Asante. Yore mũgũkũ wa tara. Raigua tuĩkanirie kuma Kinangofu. Yes. Agĩthio tara. Raigua rĩtwa rĩrĩa rĩetanio nayo mũgũkũ is a big name in poultry. Big one. Mũgũkũ poultry. Oh yes. Na mũgũkũ wa tara mahotana mbeca na mũndũ ũngĩ ũretwo Aloysius Komu. Aloysius Komu. Namba yake ya thimũ nĩ 0726 ĩkarigia na 073. Onake na ngiri magana merĩ ma thate thimũ-inĩ. Oh yes. Tũkũgĩra ngũkũ icio kũu na Viribo. Ndũya gũranĩte na hau Viribo. Thake ndĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe mamarĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ borithi ya Isinya kwambĩka ũtuĩria kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũrangĩri wa mũkawa mwena wa Kisaju. Na ekwĩrwo atatũ a ũrogi na ũragũri kũhamũrithio kuma mwena wa injinia Kinangofu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomera cihanda thaa kenda nĩ Njogu wa Shira. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kanyũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex nĩ thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Kameme Jukebox.
Joguna kera kina te atala ira. Na tuoni. Inani atakaye gobo wa Kenya. Ona sati rekire te balangi ba tuoni. Dio. God. Ora si atuoni to ashoka. Alithigitha? No, I know. I'm aware. And I'm waiting for that information. Si adete da keda wa Kameme kayo kamo. Jetu kega garaje tago bodi chia Gathaiya Denis. Tago section Ngoni WaThuita. Ile utuma shilingi ngiri magana meri mathate. So tiongerere kindu be. Ongerera riri. Kibao tumetutha turuge 250. Yes. Acha watu wapewe. Made. Wapewe. Ciana cia Ngai tugicoka. Ndio. Turacoka na ngiri magana meri ma 50. 250 thou. Ngiri magana meri ma 50 wona wekira igana riaku hari pay bill. Yes. 84,841. Account ni Kameme. Amount ni ciringi igana rimwe. Turacoka na 250,000. No korwo ni we. Meta na githungu. Yes. $250,000. Yes. Nake Jogu director wa Ufanisi Beauty College with a very expensive watch. Yes. Aha. Tudombera mohoro ni thaa kenda na ndagika imwe. Mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma Kameme kayo kamwigi okireherwo ni Cooperative Bank. So within a few seconds ndio nikasikia imenichapa, then within nini ikachapa the next vehicle. Neto gutura tumuririkanite ta bururi ni tondu muthenya wa mbere uria ebetithirwe kwina musimamo arugamire na una ngi wandimaya na mbira getoferithia na njira nene muno tumirite kithurano maita mere tukathura president na kura nyingi muno no agacoka kana rifa kithurano kiu. Pia wanasiasa wasisahau hizi taasisi za elimu. Oma weigiririku no shaba Borithi ya Isinya kwambika utweria kurumirira kuragwo kwa murangiri wa mukao mwena wa Kisaju na ekwirwo atatu wa urogi na uragori kuhamurithio mwena wa engineer Kinangofu. Ni mohoro ma thaa kenda kuma Kameme jitagwo Jogu wa shida.
Maabitha borithi mwena wa Isinya nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũrangĩri ũmwe wa mũkawa wa High Point mwena wa Kisaju ũrĩa ũragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ mĩkora ĩrĩa ĩtharĩkĩire mũkawa ũcio. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa borithi Isinya Kenya Mugambi augĩte mũrangĩri ũyũ araringirwo kĩongo na kĩndũ gĩtuhu, na thutha ũcio ekinaĩ marethera na TV ithano, kompyuta, njohi ya mũigana wa 75,000 hamwe na indo ingĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ rĩu ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kajiado Referral rĩrĩ ũtuĩria wa mbĩkĩtwo. Some robbers gained access to the hotel. Then they accosted the watchman who was alone, struck the ATM with a blunt object. So that they managed to steal some few items, and then they escaped through the main entrance. That's the only information that we have, but we are trying to pursue the matter further. This last year, that's the time that we had a similar incident, but of late, we have never had any incident of the same nature. In fact, it's an isolated matter, but we are going to pursue them. We are going to pursue. Ekwirwo atatu wa ũragũri na ũrogi nĩ maikĩtio ngono taũni-inĩ ya Injinia thutha wa kũhobanĩrio magĩkĩra ibaũ igũrũ rĩa ikĩngĩ cia thitima ũrĩa andũ mangĩmahũrĩra thimũ na makorwo makĩhonia mĩrimũ ngũrani. Arũme atatũ, ũmwe kuma kaunti ya Nyĩrĩ na erĩ kuma Macakũ, maraikirio ngono mũthia-inĩ wa kiumia, no atungatĩri taũni-inĩ ya Injinia maranyitana na kũmaruta borithi magĩtabania mahoya na kũmoria maruta ibaũ icio na methe wĩra ũngĩ wa kũruta handũ ha kwĩingĩrania na ũrogi. Kwa ithuĩ atungatĩri a Injinia na Kinangofu nĩ tũregete roho ũcio wa ũrogi na nĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio kaimana, na tũkauga ũhoro ũcio tũtikwenda area ĩno ya Injinia, na to Injinia nginya Kinangofu eta large nginya Nyandarua. Na rĩu nĩ maauthorizewo marute ibaũ icio ciothe nĩgetha icokio gũkũ tuciothe tuicine. Tũtikwenda mekĩre ciana na aciari guoya atĩ mathoma ciana iria njũgĩ nĩ igũthũkio hakiri na itũre irĩ cia kũhoya na gũthirũka bũrũri wake wa Nyandarua. Koguo ndĩtekere na hunjia a area ĩno itũ ya Injinia atĩ andũ acio marute indo ciao meci ngari-inĩ na tũcinine nĩguo na ithuĩ Injinia tũkorwo tũrĩ na irathimo cia Ngai. Arutani oro ũndũ ũmwe na ũtongoria wa mathukuru nĩ morĩtio gũkĩrĩria kana gũkirĩrĩria arutwo arĩa matarĩ na bithi, na oho kũrĩ arĩa marĩ na mbeca cia basarĩ na itiahũthĩkĩte makorio gũciĩkĩra tamu ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mĩrũ wa Njiko wa Gacunga aratarĩria. Uria wari mũmbunge wa hau kabere wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya ithũĩro David Kareithi nĩ oritie mathukuru gwĩtĩkĩra gũtũmĩra mbeca cia basarĩ iria ciaheanĩtwo mwaka mũhĩtũku no igĩkorwo ikiaga kũhũthĩka ikorwo ikĩingĩrio tamu-inĩ ĩno. Tunajua kuna challenges pia ya basarĩ kwa maana hakukuwa na pesa, lakini kuna pia areas zingine zile basaries ambazo zilikuwa zimetengwa wakati ule kabla ya corona. Basarĩ ziko, ungeomba waachiliwe na wale walikuwa wametumia siendelee muhula huu. Na gĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria arutani anene a mathukuru ũndũ ũmwe na bodi cia mathukuru gwĩthema na ndeto ya kũingata arutwo mathukuru-inĩ igũrũ rĩa bithi. Ningeomba walimu wetu, especially walimu wakuu, wasifukuze watoto wale wanakuja shule. Serikali imesema kila mtoto lazima aende shule. Haijasema yule hajapata karo, hajalipa karo abaki nyumbani. Kwa hivyo walimu wetu nao pia wahakikishe watoto wetu wako shule. Mambo ya karo wataongea na wazazi baadaye, watoto wakiwa wanafanya nini, wanasoma. Kwa hivyo kwa wale hawajapata pesa ya kurudisha watoto shule, tunaomba walimu na serikali hakikisha watoto wote wameingia kwa ndoeza komiti ama ile komiti ya shule na board of members wahakikishe mashule yetu hakuna mtoto anafukuza. Hiyo pesa baadaye tutakuja. Ngĩribotera Kameme FM kuma Mĩrũ, njĩtagwo wa Njiko wa Gacunga. Na nĩ kũrokire Gĩthagathago na njĩra ya kũhuga biringi mbunge-inĩ na kũrutũrũra mũnini wa spika gĩtĩ-inĩ Zachary Njerũ ũrĩa ũkwendaga gũtongoria gĩikaro kĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditimũrano ona makĩria. Na mũthia gavana wa Nakuru Kinyanjui nĩ atũgĩrĩtio nĩ arigitani kaunti-inĩ ĩyo thutha wa gũkorwo akĩrũmbũiya mabataro mao, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Naivasha wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratũtirihĩra.
Kuringana na murigitani munene wa thibitari ya Naivasha Angelina Ithondeka augite thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikoretwo ikirumbuia mabataro ma rigitani kaunti-ini yo undu uria macungiririe gukorwo matekwiga mirothi ta rigitani angi kuma kaunti ngurani guku bururi-ini. Our county has been exceptionally well performing in all the counties of Kenya in terms of provision of services in healthcare, because majority of the concerns of the health workers have been addressed, and majority of the times you figure that the promotions, the salary wages have been addressed in the past. Ona gukira uguo Ithondeka augite ukuderu wa rigitani urigithanitio na namba ya arwaru mathibitari-ini ma muingi ni muhinga munene uria ukoretwo ugumiire mathibitari maingi guku bururi-ini. One major challenge that will always be in the whole country is the numbers versus the patient populations you're serving. So when your services increase, you also start to receive more and more patients even from neighboring counties. And when that happens, you also have to keep increasing the staff numbers that you have. So for us, that would be what I see that is still a challenge. You have to keep matching the patient workload and the staffing numbers. Mwenini wake muikariri giti wa bodi ya thibitari ya Naivasha Simon Kanyege augite waki wa thibitari ya arwaru akuinuka nere ikoretwo igiakwo ni kambuni ya guthondeka hinya wa thitima ya KenGen nere ikuhuthira muigana wa shiringi milioni 300 nitanyitwo kurikia gwakwo gwikinya mweri wa kana mwaka uyu. Right now we are doing a project for HDU and ICU facility that most likely will be completed by April. That has been contracted through something we call FIF, Facility Improvement Funds. We have our OPD, an ultramodern building that is coming up under the partnership of the county government and KenGen. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha jitagwo Bugu wa Gathaiya magene ikiegera thaa 10 jitagwo Jogu wa shida Oma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo ni Cooperative Bank. Ere ukuri hafithi ni kuhuthitio ni Cooperative Bank. No tumire M-Pesa kuhitukira paybill 400222 account name wekere kodi ya thukuru na ritwa ria murutu. Ninge no urihe fithi kuhitukira M-Cop Cash thimu-ini ya kuhura *667# kana utumire app ya M-Cop Cash urumirire makinya. Ninge no utumire PesaLink urihe kuma fegi-ini o yothe. Muthia no urihe fithi na njira ya kudeposit besha account-ini ya shukuru handu hothe hena Cop kwa jirani. Cooperative Bank no marakurubuya na njira gukuhe ngobo wikorwo no kuomete kibesha na ni uri salary account nao. Hura *. Jita ahlan wasahlan na ujitakiria kunyiti ogeni kwa moyo mkunjofu kumenzira kutaria kima dhako narwa jitagwo Super Sub Washington Ngavikimundo JKA waka sungula muthaki gothi wa guku Florini urathakagira timu ya Floria mufira wa maguru ya Harambee Stars Ismail Dunga ni arikitie gwikira kirore giake na kunyitanira na Michael Olunga kuria kirafu-ini kia Albania gia Sagan Tosu kuma kirafu gia Vlazenia Shokdar FC. Kirafu kia Albania ni kiugitie ati gothi ino ti Ismail Dunga ni ikirete kirore kiayo na ikihariria guthie kuria Japan thutha wa miario gatagati gake na kirafu kiu guciara matunda mega. Matuku mathiru kirafu giki kiria giathakagirwo ni ngothi ya kirafu gia Chelsea tene na ohwere arathakagira kuria Atletico de Madrid ti Fernando Torres ni akoretwo atari na matunda mega no riu kirafu gia Japan ya Sagantos ni kiugite tene gikwandikithia ngothi ino kuria Fernando Torres afugite bao 152 turi guku kagini kana mwigariko wa guku Florini ni atena kekaka Samvu kuma kuria mucii wa nyoni iria nyingi cigucagiriria tari yaratumenyithira mwigariko thiete na mbere na kwigarikano. Muthikiriria gathikania mathagu ma kutobokania hamwe ni munitwo Kenya muci wa Flamingo tukimenyoranya na keshira kuri rushike hebanye kikiumia kiu na mufira uri retereirwo na kinyi wa moko niguo volleyball uragire guthako ni thutha wa timu ya Nakuru Volleyball Club FC kwaga gwikinya kiharo-ini gia Karura ni kuria maratereirwo ni timu ya Karura ona gukihana uguo ni kurari na ngucanio ndito muno makiria ya kiurata ya mufira wa maguru niguo football kuria timu ya Soisambu FC wananyati ukipenda maraguthirwo na bao 3-2 ni timu ya Karura FC kiharo-ini gia Karura Highway Ground tuguthina mbere tukikumenyithagia
uria maundu magukoro maikarite wiki-ini no guku mwena wa Naikuru githina mbere kuribotera muigariko wa mathako hadini ya Kameme FM kuma guku Naikuru kaunti namba 32 muci wa Flamingo town-ini ya Ngai ni makijeta mananagia CEO kakatha mori WaThuita kakasambu nambari 7 na niguo kwigita tiguoya kugitira ni kwega kuri kuhonia nijitagwo super sub Washington Gathaiya aka Wakasungula yeta Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako wareherwo ni EPL Maskani Media Max turakurehera EPL Maskani hara turakurehera bitika ciothe cia ligi ya Ngeretha o muthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa TV wendete ya K24 TV kana wirore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke na rĩu Safaricom ni marakohe 500 MB cia free nigetha hote gukenera bitika ici hora star 544 *20# ucoke ucagure K24 live EPL ni sisi na sisi ni EPL. So the Jurassic didn't get there this time and he's punished. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makaruga mererwa wega na magakena. JKA imesisi. Na tumesija. Omuthenya ciehanda thaa mũgwanja oginya thaa ikũmi Jumatatu nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Denis. Karibu sana twĩgangare. Na section Ngoni WaThuita. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩguo kwĩga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Ondo mwana mikweko ya section. Nyinyi watu ya Ukui muko kila mahali. Mali yote iko pesa nyinyi iko. Yani paka nasikia kwa mtambo hiyo yenu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni omuthenya Jumatatu nginya gatano thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme Classifieds. Thirikari ya Kirinyaga niramenyithia aciari othe aria maiyũrĩtie fomu cia basari na makihĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Ani Waigũrũ nĩarugũrĩtie uheani wa ceki cia basari cia mũigana wa milioni 90. Basari ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayuka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa soap kutoka Pwani Oil ina harufu ya kupendeza itakayofanya ukwame kwa bafu. Itakuwa sawa juu uko na sawa. Karibu Maisha Kipwani, a product from Pwani Oil Products Limited. Thalizi Wanyoike Preparatory School ni sukuru usetetwo na muthingi wa Gikristiano. Gũkũ Lizi Wanyoike Preparatory School mwana ari na mweke wa gũkũra emotionally, spiritually, physically and socially. Tũrĩ na arutani marĩ na experience na compassion ĩrĩa gũ-create environment ĩrĩa gũteithĩrĩria mwana kwa personal independence. Tũrĩ na conducive environment ya kindergarten, neo play group PP1 na PP2 na primary school kuma grade 1 ginyagia grade 4. No tũrĩ na mĩeke mĩnini class 5 and 6. Interviews cia admission ikambĩrĩria 28th December gũthiĩ na mbere. Tũcerere Thika Super Highway Kibo Stage kũrigania na NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113228064. Thalizi Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Thukuru iracokwo January wina mbeca kana utari thukuru no nginya icokwo. No riu Juracoat ni mokite na zawadika na marangi promotion haria wona wagura marangi ma Juracoat uregira points iria ungicenjania ituike mbeca cia kuriha school fees. Kumenya ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi.
mohoro ma Kameme kayuka muigi makoragwo me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na oma woigerereku na ucamba ukamemerekio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukamenyithio ni Jordan Driving School Thika. Jordan Driving School Thika ni kuhaina na Jordan College of Technology ira niyo college dongoria uthomithia-ini wa course ya technical business na hospitality nyorenda gutwika ndereva mukinyani uka Jordan Driving School thukuru hetuketio ni NTSA na urathomithio na curriculum njeru ya NTSA guku thomithagio na ngari njeru manyo na automatic ngari mithemba yothe ta saloon bathi lori nginyagia tuk-tuk we Jordan Driving School uguthomithio ni arutani qualified na mena experience no thomithagio defensive driving na basic first aid course nigetha we utweke a competent driver na we gwatire smart card driving license uka Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street kungethera Safaricom customer care kana ruhonge rweru Makongeni kungethera Madaraka Market no tuhorere thimo 0715 777 kana tume kiugo Jordan kuri 0715 777 Jordan Driving School Thika, a legacy of competence in driver training. Gathaiya PD People Daily nĩ gathĩti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku hora *550*4# wamukire gathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 wahora *550*4# ndugubatara bundles gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe hora *550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Barodha kamunoro wa mwalimu Elijah N. Karanja ujara hore mwathani oh yeah kwa Kameme kayuka mwigito kega garanja tago board chair Gathaiya Denis tago section Ngoni WaThuita mande ya tariki 11 mwezi wa Januari mwaka wa 2021 oh yes walitha kenda na ndagika 24 kigosho mande tukigangara oh yes na igatho ni undu wa gutwandikira SMS kuhitukira 20014 Kameme FM official thini wa Facebook yani na tukwirire ithari ri turacokereria na kimanje ka kimata ani ngiri magana mere ma 50 that's a quarter million Kenya kio kaundu kangiguteithia muturire-ini ni ugukura ucio ndi hinya muiganu wa kumbuka oh yes 250,000 all right no wagairio ni ngura wa Thika ndageithika muno na Jerry wa Uji ari okuo ndagusalimia sana ndageithika Jerry wa Uji thondekera ndu curu uria 44 na honge itigaini yes investor muineka wa Thangathi na Kamau kanyi wa soko huru na Ivasha Lilian wa Saki Electricals Dandora okay ingeja thiwaidia uga na ngatho muno kuria maranyitanire harambe-ini kuria Gicoboi agwetha mbeca cia bili ya thibitari ya maminlo wao munini oekenete Wanjiru wa Karuma yes asante gitau wa Kimatagatanga teacher Dan wa Naivasha present ona muthuri etagwo mukuria wa the snag ire koragwo haria haria mugumo kamete kona ndage kugaizia kabra arauga JKA ni wima sana bisa gatetu andu ati wa mugoiri thank you Eri jadi wa iria ndanyita ndumiriri yake aruga atiriri mami Lucio munini mara othagira mbeca ri ni arokire kugurukio ni mwathani poleni sana poleni it is well oh yes na Jerry wa ujiaje mathiko mashoshu wa Esther kera mbuthia rero cio Tuesday kuria Muranga Kigumo kamuka bi yes ngai amwehinya poleni sana yani Lucy Kapure wa kuria Gikomba asante sana.
ni wona wekera igana rĩaku harĩ paybill ya 8484841. Oh yes. Account ni Kameme. Amount ni igana rĩrĩ rimwe. Gĩtoero nake rĩ. MC gĩtoero rĩ. Ndimuragia ndanogagio nĩ thuti. Egũthaa thuti. Ũngĩona ũguo nĩ ihoya arũgamagia akandĩkwo wĩra arĩkĩra thuti. Rĩu Ngai nake arathima mũndũ na kiro ramũhoya. Yes. So nĩ mwĩkĩri thuti. Muno. Biũ. Niĩ ndiĩ ndamwana jeans. Thona mwĩrĩ wake kũharũka jini rĩ. Ikara tu na thuti. Aka hivyo. Ai yo ne shege wa mutema. Ndagithika shege wa mutema. Yo ile ti the wa maito account. Akuria waito muranga. Ndagithika muthuri. Gusalimia sana. Akuria kiniona. Yeni.
Deure. Kuna weto mululu. Yes. Mululu. Only news in over the weekend. Yes. And some of the highlights were Atuoli. Yes. Oh, Atuoli carried the day. He carried the day. And we are here in his backyard. No backyard, you are very sure you'll get a rousing applause. Yes. So I think he also got a little excited. Toka! Jamagani haina kulo Jamagani. Kira kuria ota gwikora. No maundu maria aturie gwa bururi uyu. No we wiki ungiuga. No we, you see, maundu mamwe ri. Nitorete maundu mamwe kenjo uga no we ungiuga. Nani akejo na atuori. Si maundu kenjo angiuga. We ungithie kuga handu. Ni ukurituirwo muno ni kirindi. Yes. It's only him. So naria ciothe hau ri. Utie mwari ungiaria uguo atori arari. No man. Yes. What Arabia? You see, the exact authority. I voted for your father in 1969. No, I never. It was my first time. Never go near where I'm coming from. Na mimi ni Kanu. Wacha na mama Kanu life member. Na baba ya Musalia. Yes, baba ya Musalia. Yeye ndiye alinilipia. Mwanzo mdama because kwa na pesa ni alinilipia Kanu life member. You see, there was galore. Madhiko matira ma kawaida. Ni maradhi etu. Ni maradhi etu. Madhiko moketo ni muthuri ti mugathe mutongoria wa bururi ri. That is not a small function. It's not. Yes. Just his appearance there. Watari wakiuka gwaku oke taru wina igongona Gathaiya. Mugathe gutuike ni aroka. They take over. Tondu we ndugikie president security. Ndoge muya anake mena reflector. President security. Ugate amuvauka utwena ko twena na kemena reflector ni mandikite tunamba marahe andu agari no they take over. Event is big. Yes. Riu yakija gikiro kiu ri ni auma moko-ini maku. Riu yoko ndina maundu very local. Na ndu akuka mataramakite muno.